Farafara cia kuingira itora inere ya bibilio ni ngarariga ngari citingihitukana ni tondu wa farafara gukundera no sikunderetio ni andu aria magucetie ngiri cia migunda yao na ingi magetahira migunda ya farafara haria magde mita sigukina cia githimi kia farafara iria ciagirwo ni kuhitukirwo ni ngari ri mekire tutingi nigetha tuheo watho ati werwo ni thirikari na no thiri no watho uthamie rugiri rwaku rukinye hau gatingikari no mangira gwika uguo ri ona cibwangitwira tutigua na tiga kuigua ona gwitikira tutietikira hinda biko ni cirekirirwo andu ayo othe ni maraforcirwo meherie ngiri ciao koguo ni tukumoria oguo marona ngiri cieheretio ona tubarabara tuu tungi tuguka tweheretio oguo niguo barabara citu cikorwo ni cia neneha na ngari ciotage kuhitukana na tuhote kurutira wira uria wagiriire thirikari ino ya county kuria mikiriti ikoretwo ihinyitwo kana ikahatiririo igerie tuteithie gucokia laini tubarabara tuothe turia twina guku thiini turia twagirwo gukorwo twi twaramu no riu ni turitwo muno thirikari nene ni rigite kuheana kandarathi ya gwakwo kwa barabara ya kilomita inya iria igutuikania gatagati ka itura riri na muti wa mugumo naguo ugakorwo gatagati ka barabara ino mwathani ngai kuhotithia waki uyu guthii na mbere athuri a gikuyu ni matabanitie igongona ria gutema muti uyu ni igongona ritabanagio na ubaciriri kuona mugumo ndutemagwo hatari igongona na uguo athuri manyitanĩire nĩguo kũiyũkia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ no makauga nĩ mekwamũra mĩgumo ĩngĩ ya gũtabanĩria magongona mao twagĩthaitha mũgumo ũyũ nĩgetha ũkĩtĩkĩre kwehera na wĩtĩkĩrĩke kweherio nĩgetha ndũkaneke mathara o mothe tondũ mũgumo ũngĩweheria kũũtemwo ũtarĩ mũhoere andu ni gukua makuaga na ni tuwi mbugumo uyu ni nyumba ya ngai hari barabara ihaa gitugothi neo ni nene muno tondu ithiite kinya kinjabi oneo ni tukuria national government yuke ikire rami nigetha guku kuhinguke turutitie ngenia kinya kinjabi tondu gwina thibitari ya bata muno iria andu a guku mathiaga guthondekerwo na gutire na njira ya kumatwara tiga njira ya mwetu ya guthie na ikuru itanya na wendi wao ni thirikari ithie na mbere na kwarahura matura niguo makure na oho muingi uteithike na matura mathereme gutemo kwa muti uyu wa mugumo ni kionereria kia ati athuri a ruriri rwa gikuyu ni mayukitie uthii wa na mbere matura-ini riu retana rigikio kuri thirikari ya county kurunga mifutetie yothe ya matura maya niguo barabara nacio cia kuingira matura-ini ciaramio handu-ini ha Inooro TV kuma Ngarariga county-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.